rwimbo 600 na 151 na tukihinguraga nyimbo tafadhali nigumu request andu aria me thutha tuthogathonge mbere. Nyumba ino ni yawa na guku nikuo tukaga kumatha irathimo, koguo mundu athonge mbere giti kiu ki mbere yake na wathiki ni igai. Ni wakugocwo ni atwendaga ma ni arutire morio atuhonokie. Tuigue ciugo cia gututongoria riu ri giukei tucire uguo niguo Jehova ekuga. Ona haria mehia manyu matunihite ta gakaraku ri ni magathera o ta ira na matuike matunihite ona matuika matunihite o ta thakame ri ni makeruha o ta guoya wa ng'ondu. Kei tuhoe. Baba ni ngatho tugucokeria rucini rwega Ngai, niwe uturingaringire watwarahura nituroka gikaro giki mwathani witu uturathime Ngai. Makiria nituroka tukiheraga mehia maitu maria tuhititie tukimenya na tutekumenya Ngai, tondu ni mehia matumaga uraihaniririe na ithui. Ambaniriria na ithui Baba, tutongorie mwathani witu. Nyimbo cikuinwo thiini wa gikaro giki, ona ciugo cikwario thiini wa gikaro giki, ona mahunjio maria mekuhunjio Ngai wa muoyo tutaware mirio na meciria ati twaingira thiini wa gikaro giki mwathani witu utaware. Reke roho waku mutheru aranirie na ithui mahinda me mothe Ngai, na nitui twatongoria niwe Ngai turi makiria ahotani. Riu mahinda mothe twamaneana hari we Ngai tukiuga ni wagirire. Twahoya na macio manini twitikitie tuwegai-ini waku na muruguo ti Jesu Kristo muhonokia itu hana twacokia ngatho. Amen. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamuro, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikaga guku thi
o tũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mahinda maya nĩ praise in worship team. Wega muno, ni wega Mwathani, ni wega Mwathani, ni wega Mwathani, wega muno, ni wega Mwathani, ni gũtwarahũra, ni watũkinyia ũmũthĩ, ni wega Mwathani, wega muno, ni wega Mwathani, muno, ni wega Mwathani, gũtirĩ ũngĩ nawe, we nĩ ũtwendete, wega muno, wega Mwathani, nĩ twakwambararia, na twoiga nĩ wega, wega muno, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, twacokia ngatho, watũkinyia ũmũthĩ, wega muno, nĩ wega, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai
ene hinya wothe ni undu ti itherũ wi Ngai mwega, ni undu ti itherũ ni utwendete, nikio Mwathani utwaranaga na ithuĩ ona rĩrĩa Mwathani tũrĩ o ehia ti ndũtũtigaga Ngai mwene hinya wothe. Rũcinĩ rwega nĩ twaturia maru maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ tukiuga Mwathani tũrĩ ehia, tũgĩgũthaitha Mwathani ũtũtherie na thakame ĩyo ya Jesũ ĩyo yaitĩkire hau mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ngai ithe witũ tondũ wĩ tha nyingĩ gĩtĩkĩre o gũtũtheria Mwathani rũcinĩ rwega. Mũthenya ũyũ Mwathani wamũrire tũwĩtaga mũthenya wa Thabatũ,
ona ũgĩtwĩra tũũtĩage. Nĩkĩo Mwathani ũtũrehire nyũmba-inĩ ĩno yaku ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha Mwathani ũke ũtũrathime. Mwathani nĩ twetereire irathimo ciaku. Na rĩu Mwathani, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũrarĩrĩra ngoro iria ciothe itakũĩ, tũma ikũmenye Mwathani. Nĩ tondũ ti itherũ wĩra ũrĩa warutire hau Kalvarĩ mũtharaba-inĩ nĩ wĩra warĩ na ruo rũingĩ, ona wĩra warĩ mũritũ ma. Tũgagũthaithĩra ngoro icio itarĩ iramenyana nawe, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũciguũrĩria, nĩgetha makũmenye, nĩgetha mamenye wĩ Ngai mwega na ũtwaranage nao. Ona ithuĩ ũguũrĩirie ũhoro ũcio wa ũhonokio, thiĩ ũgĩtuongagĩrĩra hinya mwerũ, nĩgetha Mwathani tũhote gũtwarana nawe na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũtũkinyĩirie Ngai ithe witũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ kũrĩ na moritũ maingĩ Mwathani. Tũkona Mwathani ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ithurano, atĩ bũrũri witũ Mwathani nĩ ũgũcenjia nĩ tondũ nĩ tũkũgĩa na president ũngĩ mwerũ, tũgĩe na cabinet njerũ, tũgĩe na arĩa othe tũrathura kuma MCA na governor na senator na MP. Mwathani othe Ngai ithe witũ nĩ tũramaneana guoko-inĩ gwaku mahinda-inĩ maya. Tũkona ũrĩa Mwathani witũ kwĩna ũritũ mũingĩ, na nĩ tũracaya Mwathani na tũgakũrĩrĩra igũrũ rĩa bũrũri ũyũ witũ watũheire. Tũkenaga nĩguo Mwathani na tũgakũgoca rĩrĩa Mwathani twĩna freedom njega ya gũkũgoca atĩ ithuĩ no twagire gũtwarana nawe, nĩ tondũ wanatwarana na ithuĩ mahinda mothe. Na rĩu Mwathani nĩ twakira ki tũkĩrĩrĩra bũrũri witũ. Ũka Mwathani, nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wanakũrema. Mwathani, nĩ tũrakũhoya igũrũ rĩa atongoria arĩa ũkũheana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai ithe witũ, tũgakũhoya we nowe ũmoĩ, na we nowe ũrũgamĩtie president wa bũrũri ũyũ. Ngai ithe witũ watũhe ihinda rĩrĩ, no tũgũcokia ngatho. Tũgakũhoya nĩ ũndũ tondũ gĩtĩ kĩu nĩ kĩmwe na gĩtirĩ ikarĩrwo nĩ andũ othe. Kũrĩa ũrĩa Mwathani ũcagũrĩte aikarĩre gĩtĩ kĩu, kuma president gũthiĩ ũguo kinya wa mũico MCA. Mwathani na nĩ ũmamũrĩte no kamatheria. Mwathani tũhe andũ megũgwĩtigĩra. Mwathani tũhe andũ mena wendo mũingĩ wa andũ. Mwathani tũhe andũ matekwenda ngũĩ. Nĩ tũrakũhoya maũndũ maya Mwathani, arĩa ũgũikarĩria itĩ makorwo maiyũrĩtwo nĩ wega waku, nĩgetha bũrũri ũyũ watũheire mwega ũyũ tũkenagĩra ndũkae kũgĩa na ngũĩ kuma rĩu hĩndĩ ĩno tũgũthurana, ona thutha wa ithurano Mwathani tũikare ona thayũ waku. Nĩwe twerekereria na nĩ tũĩ Mwathani tũtirĩ twakũhoya ũkaga gũtũcokeria mahoya. Nĩ tũĩ nĩ ũgũtũcokeria mahoya igũrũ rĩa bũrũri ũyũ witũ, na nĩ tũgwĩtiganĩria harĩwe tũgwetereire atĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩtwĩkaga wega ona ũgĩtheragia bũrũri ũyũ. Mwathani, waganu ũrĩa wothe ũrĩ kuo nĩ twakũhoya Ngai ithe witũ ũtũkirĩre o ũkĩendaga. Mwathani, nĩ twakũhoya nĩ ũndũ wa mathibitarĩ maitũ marĩa Mwathani tũraigua maingĩ matirĩ ndawa, angĩ Mwathani witũ tũkaigua atĩ arigitani nĩ mekĩrĩte mũkwazo wa kũgoma. Ngai ithe witũ tũiguĩre tha, aria na ngoro ciao nĩgetha mamenye atĩ ti itherũ mũcara ũrĩa mũnene nĩ ũkamahe makinya matu-inĩ, ona no ũrĩmaheaga marĩ o gũkũ thĩ. Naguo harĩa matahingĩirio wendo wao Mwathani, tũma nayo thirikari ĩmahingĩrie, nĩgetha Mwathani mĩoyo mĩingĩ ĩcĩbwo ndĩkae gũtuĩka ya kũũra ihinda ta rĩrĩ. Gĩathane Mwathani ikĩro ciothe kuma Mwathani gĩtina-inĩ kĩu kĩa Herode, nĩgetha Ngai ithe witũ maũndũ mothe magĩrĩre. Tũkaririkana arĩa othe marwarĩte makomete itanda-inĩ mena ruo rũingĩ, maririkane Mwathani, maiguĩre tha Mwathani, nĩgetha Ngai ithe witũ mahonie, nĩgetha macoke kwĩ bamĩrĩ ici ciao magĩkũgocaga makiugaga wĩ Ngai hamwe nao.
Mwathani nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũkũmaiguĩra tha. Nĩ tũraririkana Mwathani ndungata ciaku. Amwe Mwathani nĩ arwaru, amwe tũtoĩ na nĩ maracaya. Ona arĩa tũĩ Mwathani nĩ tũraririkana ndungata yaku Eroda Mũngai arĩ o gĩtanda-inĩ Mwathani. Tũgakũhoya Mwathani ũmũiguĩre tha, ũmũcokerie hinya wa ngoro, mwĩrĩ na meciria, mũhotanĩre mbara ĩrĩa nayo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, nĩgetha Mwathani acoke gũkũgoca ona agĩe na ũira mwerũ atĩ nĩ ũmũhotanĩire. Mũiguĩre tha Mwathani ihinda ta rĩrĩ Ngai Ithe witũ, nĩgetha acoke wĩra-inĩ waku ũrĩa wamwamũrĩire wa gũtungata kanitha waku na andũ aku. Twakũhoya Mwathani nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru mũgathoriko, ikundi ciothe iria irĩ kuo Mwathani ciongerere hinya, ona members erũ ũtũhe Ngai Ithe witũ, nĩ tondũ marĩ kuo maikarĩte o mĩciĩ. Mwathani marahũre nĩgetha moke kanitha-inĩ waku, nĩgetha maiguage kiugo gĩaku kĩ muoyo, tũkarathimwo hamwe nao. Kĩmarĩrie nĩ tondũ wĩna hinya wa kũmeta marĩ o kũu mĩciĩ-inĩ, ona macoke gũka gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha magacemania nawe hamwe na ithuĩ. Tũkaririkana macukuru maitũ Ngai Ithe witũ, ciana nĩ hĩndĩ irahingũrire, ona rĩu cirĩ o hakuhĩ kũhinga Mwathani. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa elections iria cikuo mweri 9, kĩmaiguĩre tha, iguĩra ciana citũ tha, mahe ũgĩ, ona arutani ao Mwathani ũmateithie, magĩe ngwatanĩro ĩmwe na ciana, mamende nacio ciana ciathĩke, nĩgetha Mwathani kĩrĩa gĩothe marĩthomithagio gĩgatuĩka atĩ nĩ megũteithĩka thĩinĩ wa meciria-inĩ mao, ona mathiĩ na mũtũrĩre mwega magĩkũraga, ũkĩmendaga we Ngai, ona makĩendagwo nĩ andũ. Kĩmaiguĩre tha cukuru ciothe citũ cia bũrũri ũyũ witũ wothe wa Kenya. Ngai Ithe witũ nĩ twakũhoya ũcinyitĩrĩre na hinya waku. Tũkaririkana mĩciĩ itũ Ngai Ithe witũ kũrĩa tumire. Kũmwe Mwathani amwe moimire kwĩna moritũ maingĩ mũno. Mwathani ithuĩ nowe twetagĩrĩra, ona kũu mĩciĩ-inĩ gwitũ, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua maiguĩre tha, ona mahe tondũ wanatũhe na nĩwe mũtũhe indo ciothe iria njega, nĩ tondũ nĩ ũtwĩraga ũguo. Thiĩ na mbere kũmarathima, thiĩ na mbere kũmeka wega, heana ngwatanĩro njega Mwathani gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia na ciana thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete, ona rũgoco rũiguagwo kũu Mwathani ũkĩgocwo, na ũkanenehio kũu, nĩ tondũ twĩrĩte atĩ tũkambĩrĩra Jerusalem tũgĩthiĩ Judea, atĩ kiugo gĩaku gĩgatamba kĩrĩ ngwatanĩro nawe. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwega nĩ tũkire, nĩgetha ũtũrathime na nyĩmbo, ona kiugo gĩaku kĩ muoyo, nayo ndungata ĩrĩa ũheanĩte Mwathani ĩkũrũgama harĩa pulpit-inĩ. Ngai Ithe witũ nĩ twakũhoya warie wĩ thĩinĩ wake, nĩgetha ithuĩ Mwathani tũtikarore mũndũ, no tũmenye atĩ nĩwe ũtũmanĩte, na tũthikĩrĩrie ũrĩa tũkwĩrwo, twatuĩka gũkanio twĩtĩkĩre, twatuĩka gũtarwo twĩtĩkĩre. Naguo wega waku Ngai Ithe witũ ũgĩe hamwe na ithuĩ, kĩgĩe hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũtindani na ithuĩ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya, amen. Mwathani arogocwo. Rĩĩtwa nĩ Gladys Njoki wa Mũciri. Nĩngenagĩra Mwathani kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo ũcio wa tene na tene, amen. Tũme tũigue mũgambo, rekei twana
tũke kũrĩ niĩ. Hena tũngĩ twĩ kũrĩa tũtarĩ tũrakinya. Ciana nĩ ndamũgeithia, mũrĩega? Ndĩ mwega mũno thĩinĩ wa Mwathani, tondũ nĩ anjĩkĩte wega, nĩ ahete kĩheo kĩa muoyo, nĩ atũmire njũke kanitha. We nĩ kĩ agwĩkĩire? Kũndathima njũke kanitha, anjarahũra, anjũkĩrĩra.